Uyu ni thukuru wa Kaibere mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Thukuru uyu ni wa muingi no ri na ciana makiria wa 200 iria ithomagira kuo. Mbica ĩrĩa ũracemania nayo waingĩra nĩno, ciana irathomera nja wa irathi ciao. Gĩtũmi kĩnene kĩao kwehera irathi-inĩ icio ti kĩngĩ nĩ mĩatũka ĩrĩa ĩrĩ thingo-inĩ cia irathi ciao. Ciana citũ irathomera gũkũ nja tondũ ona nĩ gũkiuraga twaciarithio gũkũ baranda-inĩ tondũ tũtingĩenda ciana citũ icio nĩ ũgwati. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte aciari mahothanie ciringi 1000 o mũciari igeria-inĩ rĩa gũthondeka irathi icio iria irerĩkana ciambĩrĩirie kũgĩa na mĩatũka ĩyo mwaka-inĩ wa 2009. Mwana angĩthomera kũndũ kũũru, kũndũ gũtagĩrĩire, ona kaingĩ areciria ũrĩa thukuru ũyũ ũngĩenyũka maikie na kũu ngurumo, tondũ tũiguaga gwĩ thukuru cianahũrwo nĩ rũhuho, ingĩ igakorwo nĩ matuĩku, na tũtingĩenda ũhoro ũcio ũkinyĩrĩre hau. Na mathaa marĩa ciana ibataire nĩ kũhurũka, irathiĩ gũteithia aciari ao gũthondeka irathi. Moigĩte matacũkĩtie makinya maya thutha wa mageria mao ma gwetha kĩgĩna kuma rũhonge-inĩ rwa CDF na Ministry-inĩ ya Gĩthomo kũringa ihiga. Tunajaribu tunateta, alafu ma engineers wanakuja. Wanaangalia, tunaandika hii BQs inaenda, hatuoni kama inashughulikiwa ipasavyo. Sasa tulionerea tukaona sasa tutanyamaza kama sisi wazazi. Rĩu aciari aya nĩ morĩtie Ministry ya Gĩthomo ĩmateithĩrĩrie nĩguo irathi icio ciakwo rĩngĩ na ciana ithome hatarĩ na ihĩngĩca oro ciothe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.